Mathaa-inĩ ma thaa 3 cia kĩroko nĩguo njemanirie na ciana cia thukuru wa mũthingi wa Kamandũra ikĩinũka na ingĩ igĩthakĩra barabara-inĩ ya Rĩmuru gũthiĩ Naivasha thutha wao kũingatwo thukuru nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ũndũ wa mbeca cia kĩgeranio. Na pesa za exam na tumefukuzwa kutoka class 5 mpaka 6 na 7. Fukuzwa kuanzia 5, 6, 7 na tumefukuzwa kwa sababu ya pesa za mtihani 370 na hakuna kitu ingine. Imwe cia ciana iria njaranĩirie nacio cikiuga cingatĩtwo nĩ mũigana wa mbeca itiganĩte kũringana na irathi. Amwe makĩingatwo nĩ ũndũ wa ciringi 270 na angĩ 370. Na tumefukuzwa juu ya pesa za exam 370. Mwalimu mkuu ndiye ametufukuza. Ũũ nĩ ona thengia wa ministry ya gĩthomo hamwe na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kuga gũtirĩ thukuru ya kũinũkwo yagĩrĩire kũingata ciana nĩ ũndũ wa mbeca o ciothe cia thukuru. Aciari arĩa maingatĩirwo ciana ciao magĩtarĩria kĩeha kĩao. Tirĩ kĩndũ tũiguithanĩirie twĩ ta aciari tondũ ciana cierirwo Friday tũtinamanengera mbia ũmũthĩ, ciana ciatũkora mĩciĩ. Nĩ ũndũ aciari maugĩte mamũkĩrĩte na gĩthagathago kuona thirikari nĩ ĩramahete mwĩhoko wa ciana ciao gũthoma citegwĩtio mbeca kuona aingĩ ao nĩ mahutĩtio na njĩra nene nĩ marũrũ ma COVID-19. Na rĩu niĩ ndĩ mũhinyĩrĩrĩku tondũ ndirĩ na ndiuma, ndarigwo ngũgĩka atĩa. Rĩu acoka ona thaa ici atarĩ, na nĩkĩo nũmĩrĩirie gũthiĩ kwĩhoya mwarimũ tondũ ndĩrakĩrirwo hina hina ndirarĩ na kĩrĩa. Mageria ma kwaranĩria na honge itiganĩte cia mathomo mwena wa Rĩmuru hamwe na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ nĩ maringĩte ihiga. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.